Njoroge. Namna gani? Yes, tena ginya mundu akirite ginya mask ino. Kameikia ginya muhuko tondu mesire titikira mask by the. Good morning mwiroreri wa Inoro TV hara hothe uri karibu sana. Thini wa tafraite ya Inoro rucini muthenya wa umuthi. Tucokerie Ngai ngatho ni undu wa maundu maria atwikire kwina maundu maingi muno tungimucokeria ngatho. Kwina kiheo ginya kia muoyo, kigima mwiri, kwina mbura, kwina wira, kwi matari, kwi arwaru, kwi makuite. Icio the tugakwira ni wega tondu maundu mothe mekikaga ni undu wa wega waku na titiriri tugatiga kuga Ngai ni mwega Kamau hende ciothe na hende ciothe Ngai ni mwega. Yes, na ucio niguo unduire wake kabisa. Umuthi ni muthenya uria witagwo wa Wednesday. Yes, wa gatatu mweri ni mugwanja mweri wena mwaka wa 2021. Tiga ni murimu umuthi ni ngiatwara madam wakwa out tondu ni bad ladies. Ladies night. Muthi tungiathi out. Yes. No riu ni tondu wa murimu tutiguthie ki out etagwo ladies night. Riu ri ngatheti icio wanyona nacio haha ri Daily Nation na The Standard. Daily Nation ni gutuhithuriria mawatho twikireirwo ni IMF. IMF ni ta gikundi kana kiama kia mbeca thi yothe. Marauga atiriri tondu ni turenda matunengere roni rwa ciringi bilioni 257. Yes. Makauga atire na thina mbeca no tumukombere no he maundu mubatie gwika. Aruti wira a muingi manirire o mundu tonga wake no tonga ucio umenyo ni a Kenya. Akorwo Njoroge wi mu public servant tumenye wina indo cigana na ikorwo ciwekaine. Thirikari icoke tuhithuririe kambuni iria ciheagwo tendari directors nia ene kambuni ici irutaga wira wa muingi ri no now tondu kuratuka ku nikuo mbeca cia muingi ciuragira. Waheo gwa kabara ri reke tukumenye werwo agotherie ri reke tukumenye werwo niwo gwikona ri reke tumenye no mwene kambuni ici iraheo. Undu cio ngi kwina parastato cio cia thirikari kana kambuni cia thirikari ne tukwanirira na iriko ikoretwo wira wacio no hathara itire kanyamu irehaga to imona ta hembe randikithirie hathara etahana itire faida ikarehe no kuria icio nacio ciikwo ugaruruku munene nigetha tugikombero mbeca ici ni andu megwitwo International Monetary Fund. Hakinya ni horo wa siasa kuratuika Deputy President William Ruto thini wa kindu kiretwo Big Gamble. Haha Ruto one kuruta wira na abungeri. Ataramu siasa marauga ni ugwati munene muno tondu abunge gematicokaga. Tondu kuratikira trinitronire gatheti ira igatiriri Ruto ndarenda ku deal na adole tuta regional chiefs ni adole mundu tari wa Goni Central no munene kuo akende ku deal na uria waragia guku munene Central ekwaria na abunge ya bunge magikaga gucoka nio mutaramu umwe muthomi wa university wetagwo Hamani Manyora arauga ungirora ithurano iria twaneka 60% ya abunge maticokaga atiri ucio ni ugwati areigirira no andu aruto makauga atiri hatiri ugwati wiho tondu we cabinet yake ni ria ya hasula ni ria ya o mundu wira ni wira o mundu ki wothe akorwo ari mwena wake. Haya ni ugutokinya athie kuri tribal chieftains marato chieftains andu aria kiria gukorwo atiriri yani nigetha mwiroreri anyite wega uri harerwo ri kuratuika atiriri Ruto ndekwenda ku deal na andu acio uiguaga ati o region kana o gicigori ng'ania niwe munene witu gu moyo no tumagwete wathie Nyanza no ugaga Raila niwe ugaga wathie Western ni Mudavadi na Wetangula. Haya na kwina Mukisa Kitui tukamuhuthia. Haya nituthie Gicwaini Mombasa kwina Joho na kwina Kingi. Haya nituthie kuria Northeastern kuria Birokero ni aingi muno Haji family ya Haji na kuni kwa clans kwaja Birokero cha ni aduare Hajis na kiria nituke guko kwa Mount Kenya guko Central kuna andu aingi ginya president akirio munene kwaja. Haya tuka Nairobi gutiagite andu we Sakaja emekuo we Sakaja ati ni tau Nairobi ni amaugaga Nairobi ni Uhuru na Raila Uhuru na Raila Sakaja ndakinyete ni mundu ngeihuri yake wanja guko ikamba-ini ni kuri ni Kalonzo. Haya kuria kwa Meru ri ni kuri Kiraito na ni kuri Munya na ni kuri araregire Showe ni septuagenarian ni mundu wa miaka riri
70 nginya 79 kwa mundu ni septuagenarian na miaka 70s koguo ni tugukira ni tondu ngathiti ni randika kaiga atiriri teneri kuma covid yoka ri kafyu ni giretie mithire ya andu koguo njũragano itire na nja njũragano cie mĩcĩi-nĩ aya ni kurari na mucemanio wa mathaa makinyo matandatu guko Nairobi mucemanio urokitwo ritwe gathiti ni The Standard mucemanio urokitwo ni andu aya urona haha me mbica-inĩ na miario rambiriria kana aya ni andu aria Raila arenda kuruta wira nao 2022 gugiciririo tondu niwe ona ithwandikia mohoro tuonaga andu tugeciriria hari na Dr. Mukisa Kitui uyu araturaga Ruraya Charity Ngilu ni gavana wa Kitui Professor Kivutha Kibwana ni gavana wa Kudu to Makueni Professor Peter Nyang'nyong gavana wa Githumo Dr. Alfred Mutua ni gavana wa Machakos James Agre Orengo uyu ni senator wa Siaya Amason Jefferson Kingi ni Jefferson Kingi ni gavana wa Kwale wa Kilifi Kilifi ni Kwale ni Muvuri ai na Mohamed Kuti ni wa Isiolo gavana riu ni marari na mucemanio gukoira marachirire mathaa matandatu na ni meriga guthie kwa Raila Karen oguo mari kuria ndari aya baada ndari gara chini ya shani na kadege moja riwe ni wewe ulikuwa kwa baba ni wewe kunywa chai makenaga muno so kuroneka ta hihi Raila angekorwo ta arenda kuruta wira na atongoria aya mathondeke coalition yao lirikana kuna coalition ingeretwo One Kenya Alliance then na keruto ari mwena uri ungi gikuo kia Albert Gachero uhoro cio ni mwandike wa maito ndegene wa maito ni arakuire na arakoretwo komete thistari kwa hinda ria mieri eri gathiti iramutariria ta a famous Benga artist muini wa nyimbo cia Benga na kone Boyman Kamau Boyman wakuona na hururu Boyman ni Nyahururu na ni ari Mariro Farm ni ari maga ni muhuri biashara kuri Mariro Farm no muno ekuririkana tondu ni wakiri na ni arageretie kuhurana na uhoro wa piracy na aini gutunywo mbeca ciao ni ikundi tiganite kana andu matiganite kana iheo cia aini kurira thi ni imwe arahuranaga nacio na ndanakorwo arikio uhoro ucio eta wakiri nego na nagerera mathina maingi ndona ngathiti yandikite nginya kundu Gachero aga gatigiti wa kuma Kasarani oke Nairobi nginya hindi gwake gwacinirwo gutikana ni gucinwo gwacinirwo kiria product wa maito production ye cinwo akihurwo nigetha atige gutetera ini ahuragwo ni cartels ni mundu ugereire mathina maingi muno akienda kurugama na kihoto kia aini kurachika mundu urenda guthinjwo ndangithinjirwo na thibitari ya Kenyatta tondu kwina thina wa oxygen lack of oxygen riu surgery ciothe kuria thibitari nene ya Kenyatta ri niciambite kurugamio aya tukorwo na Mheshimiwa Dennis Waweru ni wa BBI tugucira maundu megie BBI ikinyete ha mathire ma bururi Waweru by the way no chairman wa Kenya Investments Authority na no tuterie BBI twambe tutware mbeca cio gwi corona uguo ndronire andu angi makiendekithia is it possible na ni itharia thaa igiri ngukorwo na mwanake munini ngumita mwanake no ni Mheshimiwa MCA wa kuria kundu gwitwo Gaichanjiro to Moses Murege niwe munini muno riu koro turamurora na miaka ri tungimita riri vicenarian no tuona septuagenarian ni ni tricentenarian ni dia rakinya tricentenarian ni dia raingira third floor koguo we second floor ni hindi ona dakinyetie biu ukiingira second first floor miaka 10 ri nginya twendire witagwo Nigerian kindu ta kiu uguo haya waingira yo gathie vice ya igiri wathie ya gatatu gatweka tricentenarian du ithuĩ tarĩ twĩkwenda generation tarĩ twĩbote nginya 50 niko ruo ni vice generation tondũ miaka ya 20s late 20s ni mwanake munini ko tukirora horo wa mugambo wa mundu mwĩthĩ na ikaria kuria mũkũndũ gwĩtagwo Gaichanjiro ni mũgũtwĩra nĩkĩ gĩatũmire mũcarie mũndũ ta ũcio mũndũ mũnini na nĩ maũndũ marĩkũ akoretwo agĩka na anake na airĩtu anini kana andũ anini andũ ethĩ itemi rĩao harĩ ũkũria wa bũrũri rĩkinyĩte nginya ha kagwira Sema nisikie. Karibuni sana. Sema nisikie. Acha na uwe. Aya mwira wewe wote tukira kwaraniria na ithuĩ namba itu SMS goko thĩinĩ wa studio ni 2288 na itanamba guikiria he mundu wanyandikira message njira atiriri etagwo Ken Ngugi the farmer no muona
ajiro mutumia yakwa nĩ njũkĩrire yo nake nĩ okire tuone magatheti no magatheti after news ndio menya Ken go the farmer haya okay nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ nĩ kahinda ka mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Njũragano wa Gĩthĩnji. Thirĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo kuongerereka ona makĩria mwerekera-inĩ wa mwaka ũkĩte. Kenya ĩgĩtanywo gũkomba makĩria ya ciringi tiririoni 1 gwĩkinyia mwaka ũkĩte wa 2022. Maya mokĩte rĩrĩ a Kenya mathiĩte na mbere na gũtetia nyota wa thirikari wa ngombo. Ataramu a maũndũ ma kĩmbeca makiuga atĩ gũkomba ti thĩna nĩ ũrĩa mbeca icio ikũhũthĩka. Haron Njũragano wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria. Kuma Jumatatu hwaini Akenya makoretwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu magithaitha mabũrũri ma nja na honge cia kĩmbeca cia kĩmabũrũri itigetĩkĩre gũkombithia Kenya mbeca rĩngĩ kuma rĩu. Kĩrĩa kĩratũma marakare nĩ atĩ marauga mbeca iria tũkombete matigwĩte faida yacio. Thirikari nĩ ĩkombaga na nĩkĩo rĩmwe kũrĩha mĩcara. Na ũngĩkomba kũrĩha mĩcara nĩ kuga ti sustainable. Thĩna ti gũkomba, thĩna nĩ atĩ maybe mĩcara yaku nĩ mĩnene koguo ũbatĩte kũmĩrora. Na gĩtũmi kĩnene nĩ atĩ gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru Kenya ĩrarĩ na thirĩ wa ciringi tiririoni 7 na bilioni 200 ũkĩringithania na thirĩ wa ciringi tiririoni 1 na bilioni 700 ũrĩa watigirwo nĩ thirikari ya President Mũhurũku Wĩra Mwai Kĩbakĩ mĩaka 8 mĩthiru. Ta rĩu ũngĩkorwo na family yaku ũkombe mbeca ũthiĩ ũnyue njohi rĩu family yaku nĩ ĩkũkomere tondũ ndũnameka improvement to ũngĩkomba tũbeca tũu matware mbere no gũkega tondũ rĩmwe nĩ tũthiaga tũgakorwo tiarĩkĩtie project tũkamĩvali kũvali nĩ kuga atĩrĩrĩ tũgwĩte tũkũmĩaka na bilioni 10 no nĩ ũndũ wa gũikara mũno ĩgatuĩka no yagĩkie na bilioni 18 ningĩ tũgacoka gũkomba koguo tũgate bilioni 8 nĩ ũndũ wa ũitangi na kwaga mĩbango ĩkinyanĩire wega. Mũrigo wa mathirĩ ũrĩa ũrĩ cianda-inĩ cia bũrũri ũtanyĩtwo kũritũha ona makĩria mwaka-inĩ tũthiĩte wa kĩmbeca kuona bũrũri ũtanyĩtwo kũngania magoti ma ciringi tiririoni 1 na bilioni 700 no harĩ ici ciringi tiririoni 1 na bilioni 100 itanyĩtwo gũthiĩ kũrĩha mathirĩ na ũguo Kenya ĩgakorwo na ciringi bilioni 600 tu. Tũrakenetwo na mabarabara nĩ marakwo no tũkahoya atĩrĩrĩ mbeca igĩkombo gũkamenyeka cianengerwo ũũ nigetha hote kũbuatwo. Harĩ magoti ma ciringi tiririoni 1 na bilioni 700 thirikari ya kĩbũrũri ĩbangĩte kũhũthĩra ciringi tiririoni 1 na bilioni 400 nacio thirikari cia kaunti igaĩrwo ciringi bilioni 370 kuona bũrũri ũgakorwo na ciringi bilioni 600 tu thirikari cia kaunti ciagaĩrwo ciringi bilioni 370 bũrũri ũgatigwo na ciringi bilioni 230 tu cia kũrũgamĩrĩra mwaka mũgima. Na nĩkĩo tũngĩenda mbeca iria ciothe ikombetwo ciĩkwo audit kũmenyeke mbeca icio nĩ ciahũthĩkire wega ũrĩa wahũthĩrire mbeca ũru acirithio na acokie no korwo igũtũteithia tũtigakombe rĩngĩ. Mbeca ciena kombo na ikarĩo na nĩ twakĩonire kinyĩre ciarĩ cia demu rĩmwe priority igathiĩ ũru rĩmwe tũgakorwo na inefficiencies tukagĩa na project imwe tũgaciĩta white elephant. Gũgĩkinyĩria mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ Kenya ĩgũkorwo ĩkombete ciringi bilioni 400 kuongerera harĩ thirĩ wa mweri wa 11 mwaka mũthiru. Rĩrĩ mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩmbeca bũrũri ũtanyĩtwo gũkomba ciringi bilioni 937 na ũguo thirĩ wa bũrũri ũgakinya ciringi tiririoni 8 na bilioni 600 bũrũri ũrĩa ũtonga waguo wothe nĩ ciringi tiririoni 10 tu. Rĩrĩ bunge ĩrĩga kuga atĩ mathirĩ ma Kenya matibatiĩ gũkĩra ciringi tiririoni 9 na ũguo nĩ kuga thirikari ĩrĩa ĩgoka thutha wa mwaka ũkĩte ĩgakorwo na ciringi bilioni 600 tu cia kũruta wĩra. Ũguo kĩndũ kĩa mbere maybe thirikari ĩbataire gũcenjia no mwaka ĩgĩe na strategy ya communicate kũrĩ mwananchi wa kawaida tũrakomba nĩkĩ faida ĩha na nĩkĩ tũra expect na mbeca iria tũgwĩka nacio. Thĩinĩ wa mĩaka 8 thirĩ wa Kenya wongererekete na ciringi bilioni 750 o mwaka na bũrũri ũkombete mbeca iratĩmĩra ciringi tiririoni 7 gĩcunjĩ kĩa 31 gĩa thirĩ ũcio ũgĩkombwo ta wa kĩbiacara nĩ thirikari ya Kenya kuma kũrĩ bengi cia mabũrũri makĩria bũrũri wa China. Handũ-inĩ ha Inooro TV
njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Anwega muno Harun. Kiama kia ODM kirenda honge cia uthuthuria cia DCI na EACC ithuthurie maabitha a ministry ya githomo aria manyitanire na kuiya mbeca cia thirikari na njira ya kuongerera arutwo a maigirira riria thirikari iragaira arutwo mbeca cia o mwaka muhituku. Minister wa githomo George Magoha ni ahithuririe ati kuri na arutwo makiria 500,000 a maigirira na ministry ya githomo ikoretwo igituma mbeca cia arutwo matariho. Ugumania wa cukuru cia maigirira na arutwo maigirira ni uhithuritio bururi-ini. Cukuru itari nyandikithie kaunti-ini cia Kakamega, Laikipia na Githii ikihithurio. Ugumania ukoretwo gitafanio maita meri. Njira ya mbere ni arugamiriri a cukuru kuheana riboti ya maheni. Ati angikorwo cukuru iri na arutwo 500, murutani munene wa cukuru akahe ministry ya githomo namba ya arutwo 700 ugwo akongerera arutwo 200. Riria mbeca ciatumwo ni ministry ya githomo, murugamiriri wa cukuru hamwe na maabitha angi a githomo magaikia mbeca cia arutwo 200 muhuko. Njira ya keri ni ya kwandikithia riboti ya cukuru itariho kuri ministry ya githomo, ugwo ministry ya githomo igatuma mbeca kuri cukuru ya maigirira. Someone wired monies to them and someone collected those monies. It is not enough to expose these thefts or to interdict or sack the suspects. The acts of omission and commission must attract punishment that fits the crime. Shukuru imwe kaunti-ini ya Kakamega kwa muhiano iria iretwo Mundeku Secondary ni ya maigirira no iri na arutwo 1,148 na thirikari itumaga ciringi 22,244 hari o murutwo. Uguo ni kuga maabitha a githomo aria matafanirie ugumani uyu mathondekire ciringi milioni 26 na 400,000. Ministry ya githomo ni menereirio ni kwa kuigira mutambo-ini wa kiri wa NEMIS wa kwandikithia arutwo uguo guthemana na ugumania toyo. What surprises us is not that money was stolen. That has become a new normal in Kenya. We are concerned about the silence of investigative and prosecutorial agencies. Kamiti ya bunge ya mathafu ni atamanirie riboti bunge egie ugumani uyu na rukia makia ODM kirenda uthuthuria murikeru utafanio na ari othe maiyete mbeca cia arutwo makundikwo cioho. Kwa hivyo tunataka hizi taasisi za uchunguzi wa ufisadi, bunge imeshafanya kazi yake na wao sasa pia wafanye kazi yao, kwa sababu tumeona wako kimya sana, na ripoti kama hizi sengine bungeni utoka na hawashughuliki nazo. Thirikari ni ikoretwo ikihimbiria uhuthiri wa mitambo ya kiriu kwandikithia kuri haruti wira ayo na nginya hari uheani wa kandarathi iri ta njira ya kuhukia ugumania wa muthemba toyo. Wega muno muriuki wa mucoki kuhingwo gwa kaunti 5 iria cirekanite gukorwo ciri ugwati wa gutambia COVID-19 ni ihutitio na njira nene na makiria honge-ini cia mikawa na nyumba cia ikeno. Kaunti-ini cia Naikuru na Naroko ni mikawa na aria mendagia indo mikawa-ini ni mathiite hathara o gwatuka amugutire andu maracera mikawa-ini kuria na okuko aria maragura irio cia gukua ni atare. Gĩcigĩrĩra kĩa Naikuru na Narok kĩoĩkaine mũno na biacara ya mĩkawa na no icigo igenagwo mũno nĩ agendi mũno a bũrũri-inĩ na ona nja ya bũrũri. No kuma president anĩrĩra kũhingwo gwa kaunti 5 iria nĩ hamwe na Naikuru na Nairobi, mĩkawa ĩno ĩkoretwo ĩgĩtara hathara kumana na kwaga kwa ageni, hathara ĩno ĩgĩtambio kũrĩ arĩa mendagia indo mĩkawa-inĩ ĩno. Murugamiriri wa mukawa wa Legacy Naikuru arauga marĩ kĩmera-inĩ kĩritũ ona gĩbutĩte andũ mawĩra ũndũ ũrĩa andũ manĩte na wendi wa andĩkani no nĩ mũikarĩre wa mawĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Sector ĩno yandĩkĩte andũ 35,000 rĩu acio othe nĩ ta mainũkĩte gũgatigwo andũ ta 5,000. Koguo andũ acio mena family ciao nĩ wega mũno kũrora atĩ ona ũgĩkĩraga nyamũ icio ciĩ mĩhaka ĩyo ketuone atĩ okorwo hoteli ĩikaraga andũ 100 nĩ atĩ ngĩikara no kũrĩ andũ 30 kana andũ 50. Joseph Thuo akĩrũgamĩrĩra onjoria ya indo cia mĩgũnda iria nĩ ta nyanya, itũngũrũ, waru na mboga gatagatĩ kaingĩ maroretie magetha mao thoko-inĩ cia andũ kĩũmbe ona gũtuĩka gũtirĩ na wĩingĩ wa andũ a kũgũra indo ici ta ũrĩa macendagia mĩkawa-inĩ. Nĩ ta andũ arĩrĩ handũ ha makue indo makua kilo 20 kana ici aroka kwĩra niweke hoho moja njĩkĩra hoho ĩmwe njĩkĩra konjeti ĩmwe njĩkĩra yani marakua kĩndũ kĩmwe rĩu ona ti kilo. Ndĩramoria atĩrĩrĩ nĩ indo cia mudos kana cia hoteli atĩ nĩ cia hoteli.
Riu ihoya ria onjoria aya ni president ahingure bururi na ihenya ta uria kwahoteka niguo biashara ciao itigakwe, makiuga ni mehariirie kurumirira mawatho ma kuhitana na gutamba gwa COVID-19. Koguo kwina mwihoko ati ni tugutura ni tukuona ageni kingo giki kiathie na thi ni tukuona ageni no tuko tumirite muno no turahoya andu a Kenya matunyitirire gutira thongo riu marauma na nja guka mahoteli-ini maitu turahoya andu a Kenya matunyitirire hindi Kenya ni konania andu ni maumire mahote ku support sector no ya utari na niko turauga atiriri niko tuhote kuhonerio guku niko irio itweke ini irio citu tuhote gutwika ati mihaka itu ni hingurwo na mahoteli mahingurwo na mashukuru mahingurwo niguo tuhote kuona gwa kwendia indo. You can put the hotel attendants and the hotel staff among the vulnerable groups, the frontline soldiers, and vaccinate them as fast as possible. We can come up with a program such that all the people who are attending seminars and such functions are vaccinated. That will roll the economy. Maya mahanikite riri aruti a wira honge-ini cia mikawa nyimbo na ikeno mikawa-ini mwena wa Nairobi mathiete na mbere kuhinyiriria thirikari ihingure bururi na makiria mikawa kuria mathukumaga. Nega muno Winrose wa goini ndo wa ripoti yo ya kutwamba tukire tugicokereria ni gukumenyithia cigie utongoria mweru kanitha-ini wa PCEA Reverend Ihenyage akiyukia matamu ma utongoria ta mwandiki munene na Patrick Thehu agituo kana agicagurwo ta gukorwo moderator no nitwacokereria tha kahinda gatari coho. Mweka mumako andu othe matinde makimuririria nuguturagia andu ni mekumuragiriria twina pate ndukagerie kuhuthira uruo na hanini tondu ni ui ni ngwendete we ndukagerie kuhuthira wendo wakwa acha matigo cia ekayo kwa na mutumia uyu niguo ndauga matigo ciaku we na nitukuhingicana Taruo ngekuga mundu ukiorondera ha mai-ini maya ri thirikari itu kaimtakiriguo ni tha turugamira jua kai sector thiini wa tabarira ya kimuri tukoragwo tukiariria maundu matiganite index ya Kenya tutiaga watho ndugetigire Mathare nikuo kwina the best doctors Kenya yothe augo hora Mathare no ya Mathare wananchi tuge mujumbe arwara ne athie thibitari ya igicagi maria mekuo na maria meguka senate iraona te kuninwo na ni makuri andu mendaga kuraga senate nyambe juge ndi ndandikira president ndi ndandikira oni ngimenya uri andikira murikihirio thayo o ndumwe na wendani. You guys, my guys, I'm gonna show you stuff you've never seen. Halima, nikuulize nsangapi kijibinti? Kuulize. Hujadeki nyumba, hujaosha vyombo. Mom, I'm trying to make money. Corona iko jo, corona iko vil, corona ina kill. It's all about expressions. Yes, kama kawa each and every Sunday tunapatia na ganji hapo hivi kwa expressions. Pia ukiwa hapo mtaani, unaweza get it hapa. All you have to do ingia pale hivyo view sasa, picha ni expressions, upload video yako, then ita mbogi, wa like na wa share. Na person with the most likes anapata 50k, mwingine 20, na wa mwingine 10k. Yes, usilalie your talent. Do inakaa, do inamwag. Nibega muno ni ndu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ. Reverend Robert Waihenya Ngugi niwe yũkĩtie wabici ya mwandĩki munene wa kanitha wa PCEA, nake Reverend Patrick Thegu mutahi akayũkia gĩtĩ kĩa moderator mwerũ wa kanitha ũyũ. Atongoria aya mayũkĩtie wathani ihinda-inĩ rĩrĩa kanitha ũkoretwo na ihinda iritũ rĩa kwaga mbeca nĩ ũndũ wa kanitha kũhingwo kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa COVID-19. No aya maigĩte atĩ nĩ mekwĩrutanĩria gũcokia ngumo ya kanitha wa PCEA. Tara marito mohoro kuma kaunti ya Kiambu, Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria.
Nĩ atongoria erũ a kanitha wa PCEA makĩoya mĩhĩtwa ya kũiyũkia wabici thutha wa arĩa mararĩ ho kũrĩkia itĩna rĩao rĩa wathani wa mĩaka 6. Reverend Dr. Patrick Thego Mutahi nĩwe rĩu mondarĩta mwerũ wa ndundu ya kĩgomano kĩnene kĩa 23 gĩa kanitha wa PCEA, nake Reverend Dr. Robert Waihenya akĩoya gĩtĩ arĩ ta mwandĩki mũnene wa kanitha ũyũ magĩtanywo gũtongoria kwa ihinda rĩa mĩaka 6 yũkĩte. I swear before God and those present that I shall be faithful to the duties assigned to me as the moderator of the General Assembly. Reverend Dr. Robert Waihenya, swear before God and those present that I shall be faithful to the duties and office of the Secretary General of the 23rd General Assembly. Atongoria aya moete utongoria wa kanitha uyu riria kanitha ihutitio hanene ni murimu wa COVID-19 na kanitha ikahingwo, no makiuga ni megutigirira ni manyitana na thirikari niguo gucokia riri na ngumo ya kanitha uyu haria yari tene maundu-ini megie githomo, ugima wa mwiri na utongoria-ini wa bururi. Kanitha witu no wathie na mbere na gukura na andu othe maundu-ini ma kibiashara, maundu-ini ma muhoere ona maundu-ini ma mathomo nigetha tuthie tucoke haria twari guteithia andu aitu na kumathomithia. Mera teithio ta kanitha tukuga atiri kuhinyimiza memba itu matigatuike ni amwe aria mari guthukia ithos mitugo nio matari na nithamu anaki aitu na iretu aitu tuheane gitio nigetha bururi uhote guthie mbere. Hakiri uguo mondarĩta akiuga megukorwo muhari-ini wa mbere kuria thirikari ciuria na kurutithania wira nao niguo kugarura uthii wa bururi maundu-ini na mitaratara ya uthii wa na mbere bururi-ini. Thirikari ĩngĩaga uthii na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tutingĩaga kumĩra kĩrĩa tutegwĩka, tutingiuganĩrĩria na thirikari twĩna kamũgeke ga kumĩra handu hega. Tũngĩkorwo nĩ tũkuona president na nĩ tũmuonaga rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria tũthie tũmwĩre tũtekũmwĩtigĩra mũthamaki haha tirathie wega, ambunge aitũ haha tirathie wega. Hakiri uguo kanitha wa PCEA rungu rwa utongoria wa mwandiki mukaru Robert Waihenya makiuga ni mekwarahura mathukuru, mathibitari na kuhuthira kigina kinene gia kanitha niguo guteithania na thirikari hari mitaratara ya githomo na ugima wa mwiri na niguo gucoka kunyitithania etikia na kumakuria kiroho. Na nĩ ũndũ ũcio wabici yakwa ĩkinyitithania maũndũ macio ona ĩgicoka guteithia ku advise kana gutara thirikari hari maũndũ maria twagirwo nĩ kurutithania na wĩra ũrĩa wagirwo nĩ kurutwo. Nĩ ngwĩtĩkia atĩ mĩaka ĩno 6 nĩ gũkũgĩa na ũtiganu. Koguo nĩ tũrera andũ aitũ ihinda nĩ iritũ no mũtigakue ngoro na mũtigate wĩtĩkio witũ. Igongona rĩrĩ rĩa kũiyũkia wabici kwa atongoria aya rĩtabanĩtio rungu rwa mawatho na mĩtaratara yothe ya kwĩgitĩra gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, arũmĩrĩri na atongoria aingĩ makĩrũmĩrĩra kũgerera mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Kĩoneki kĩa ũtongoria mwerũ wa kanitha wa PCEA nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ macokia riri na ngumo ya kanitha ũyũ harĩa yarĩ, makiuga nĩ mekũnyitanĩra na thirikari harĩ mĩtaratara yao yothe ya githomo na ugima wa mwiri wa muingi. Handu-ini ha Inoro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Katha cia mwanya muno mundu gwitwo Gĩkunga ni undu wa riboti iyo yaku, na tondu mathaa mathiite muno reke nyambĩrĩrie guthoma ndũmĩrĩri nĩ gũcithoma ithaa rĩa thaa tũkĩrĩkia magathĩti nigetha twambe tũkũmuthomere ngathĩti. No nĩ ndona ndũmĩrĩri nyingĩ njega mũtumĩte gũkũ thĩinĩ wa studio iria ndakwĩhoya ndĩcithome wona twarĩkia kũmuramura ngathĩti. Nĩ nguoya ndagĩka ithano cia gũthoma ndũmĩrĩri cianyu na kama twambe tũikĩrie cokerie na ngathĩti. Na nĩ ngathĩti igĩrĩ, The Standard na Daily Nation. Yes. Na tũgĩcimuramura rĩ nĩ mũrĩgu ũhoro wa mũtĩ wĩtagwo mũkombero. Muti mwega muno. Mukombero nego twamba kuikiria hanini ni ngoria lead mukombero uriagwo no mukombero ri ni kindu kiaga katata twiti kau ka mukombero. Yes, kama tuko hewani. Yes. Tuingie twende kwa gazeti ya Daily Nation. Ilikana niko na dakika ithano cia guthoma ndũmĩrĩri tondu ndũmĩrĩri cihane nyingĩ muno na mũndũ andĩkĩte ni wega gatho. Gathomwo. Haya tũngĩthiĩ ngatheti ya Daily Nation rĩ. Kũratuĩka nĩ tũkombire muno na bũrũri wa Kenya.
na tukombaga ko ria mwisho riri kana rita ria mwisho tukombete gwi ngwataniro ya kimabũrũri ĩgiĩ horo wa mbeca niyo International Monetary Fund na undu ria ukiriho ni ati ni magitwirite uria tugwika matiratunengera mbeca icio na ngo ni gutukombera matiratunengera oro uguo he maundu matwirite no nginya tuhingie twita bũrũri wa Kenya nigetha matuhe ni mariko maundu mau kamau turendo ciringi bilioni 257 nicio turakomba na turendo twambe aruti a wira a muingi public servants mabe o mundu anirire utonga wake wina ki na ki na ki na tio tiwanirire tugwe thirikari ni wanirire nginya ithuĩ a Kenya tuone warikia kwanirira kuri thirikari waneana maratathire thirikari nayo irutithia wira Information Act tuthie turitandikia mohoro na a Kenya tuone Kamau oiga akoragwo na ki na ki Njoroge auga akoragwo ki na ki twambe tumenye utonga wa andu aya tondu kuratuika aingĩ ao ni maiyaga mbia ici aruti aingĩ wira thirikari ri utonga wao muingĩ ri umanite na kuiya kindu kingi gikororwo ri thirikari no nginya tumenyithia atiriri kambuni iria ciheagwo tenda ri ni ciao ene kambuni ici ri nia directors nia chairman no uyu twatwikire ati kambuni yake noyo kawini tenda Kenya ri kai makoragwo meya tani tuthie page 9 tondu kwina kambuni ingi cia thirikari parastato wira wacio no kumeria mbeca no itire mbeca irehaga no kuria cireaga mbeca kambuni ya Kenya Airways KQ irehaga ki hadhara mutheri hadhara theri in fact ena nirandikithirie hadhara etahana yabe iko kindu kiretwo reforms Kenya Airports Authority KAA irehaga kiguku kana no kuria Kenya Railways Corporation mwiriga ri kuigua ati he kanyamu koima kuo haya no gutumirwo bia no kuria bia Kenya Power ino ya thitima no ndure umake Kenya Power ri ndire mathire tondu turihaga thitima ni rihagwa Kenya ni marihaga thitima no hadhara bado haya na cio thi cirajia na Kenya Kenya Electricity Generating Company KenGen irehaga ki Kenya Airports Authority nikirehaga na university ithatu nene citigwetetwo ni iriku ona cio kuratuika no kuria no gutie kindu iria ehagira ni hadhara yani kwi mu Kenya na ona ni kwiyuragia atiri kama kambuni ici iri kana parastato ici iri no situo privatized no cieherio gukorwo cia thirikari tuo privatized ikarihagia no ikakorwo ni irariha thirikari na reke ngore cingituika private cingitura mbeca muno ta Kenya Power igituika private ingitura mbeca muno no ikorwo ikire hanini taru tugerere kambuni ta Safaricom no nere thirikari na nereke etiguo ruo na ici ri thirikari eho no ikorwo ona muingi private meha nigetha iture mbeca tondu ciatwikire o kuria no iti tondu taru ngiuria na ndenda tukare ha he Kenya Power ri itakire mandu macindanaga nao tiga orio rire wanjiria na other forms of energy no nyitika ni other forms of energy na nitario ruhuho na kiri andu aingi nira mahuthagira thitima aya he mundu mwanjiria atiriri ni ndikakiria kwa Kenya Power ni twara cirangaga nao thitima gutambia ri igoro muno ndikane uyu muno infrastructure na kuria thitima eno yatwarwo eno ireto last mile yatwarwo ri yatwarwo mucie sori ni kuga wina kabalbu kamwe karihagirwo mwisho wa mweri ciringi cigana 200 ciringi 100 na Kenya Power yothirie mabilioni gutwara thitima eyo last mile eno igacokeria bia ciayo ku ni ndiranyita handu kambuni ya Kenya Power icokagiria mbeca cio iganda-ini tondu ni cio ya consumer na kuria kungirita ri tukiaria makuria kugita Nairobi na Kiambu ri gwatambirio thitima teneri ndore kwa ndire yecokeria ni ciacoka ri igatwarwo na guku ki tondu thitima tari tugo kwa example na handu ngime kumenya tuge thitima ya mwisho iri igwa Kevin rari no ni rendo ithie nginya girigiri no nyita kwarira raini icio cia thitima na itinge nake ni wira ni mbeca nyingi na kuria yatwarwo ri kabiro ni ka ciringi 100 mwisho riu Kenya Power ni imwe ya kambuni ya cirendo cio kwa reforms tondu gutie kindu marehagira bururi ni waigua ati mundu uyu kwina andu maransaini ati tutigakomberwo mbeca Kenya ni manegenete muno kule kwa mitandao andu 200 no maraheana gitumi kia run away corruption ni kuga ati ni mbeca icio ni iraigumanio muno ni iraiyo ati thina ni gukomba ati ona ni gukomba ni kuru no mbeca icio cio kari ni kuyuciago ni amaiyaga mbeca Njoroge ni na ni tumenyaga ona cigiuka ona tutagi kimenya turi twamenya ati runine twakomba na rwa kinya rwa account nikio waigua thirikari yero atiriri no nginya twire atiriri tenda ici nene cia thirikari ona ti nene tenda ciothe cia thirikari ri stana heanwo ri
tukamenya atiriri ni kambuni ino niyo yaheo tenda kambuni ino ni ya Kamau Kamau ndaruta wira na thirikari ndataraini na mundu wi thirikari ni ndo akiritwo conflict of interest gukinyeria riu ni tukombete ciringi tiririoni 7 na bilioni 200 uguo ni undu mwe na 2/3 ya GDP ya bururi na bunge ni rendwo treasury ni moritie bunge tuongongerere itukombe nginya tiririoni 9 tukomba kombe tondu gukomba ni kwega mathina ni riri cioka ri irahuthirwo atia aya no mundu uretwa IMF ri kwindi ari guku hindi ya Moi mena World Bank ni mokaga na mokaga na conditions maya na conditions maya Njoroge ni macungagiriria job cuts andu ko tunyo wira kana gutunyokithio mawira gufutwo andu kurugamio mawira na tax hikes na kuongererwo kwa igoti riria rirengagwo a Kenya koguo mwame kivake muhindi ya Moi wa kivake andu matiokire guku moka mumenya andu no megufutwo mawira na igoti no rikuongererwo gutire hena ruo hena karuo tukugerera page 8 President Uhuru Kenyatta ni aretetera kana ni aratetire gitumi kia mawatho kurituha na muno kuria ginya kanitha-ini ndumiriri ire rathomirwo handu-ini hake ni Minister Mutahi wa Kagwe hindi igongona ria kanitha witu wa PCA hindio mararuguragia utongoria mweru wa kanitha ucio Reverend Patrick Thago Mutahi akioya wira wa moderator urari na mundu gwitwo Julius Mwamba ni president araugire tuteko uri ni no tukorwo tugikate kugo tukiriririe maundu ma twikite nigetha twote ku manage murimo uyu kurwa na murimo uyu ndari na uru na kanitha ni koretwo ikenegena president arauga ndari na uru na kanitha no umwe no murimo uyu uri tutangi uhita no tutige handu horu haramakia hwa kanitha ni kuga atiri kanitha ndirona igitumi kiega magirege gitumi kiria kiratuma maigwe mahinyirikite ri ni tondu wa andu matirahota guthi kugoca Ngai no hau maraiga ta thomore marauga kanitha rauga atiriri na nigukoretwo kwina sharp decline in the number of congregants andu ashirika nini maroka kanitha and a dip in revenue that has seen some of their development projects stall no igwate besha kunyiha ni hau ndirona he sensitive ona ni hau ni ho kanitha hau mutikaigete kwa tachi besha ntuge atiriri turaga kwa guthiriri kugoca na gucokania na kuheo hinya one na kuhe andu irio cia kiroho no ru marauga atiriri kuhingurwo tondu besha ni thiru kanitha ndiri na hau niho ndaigua na ndiraigua de niguo mandikite ndaigua low revenue yani besha ni cia nyiha iria irokaga reke tutige kuona ashirika tukona besha gituone ngoro hinyiririku ciroka gucaria irio cia kiroho aria tondu andu ingi kwanja bado ona korwo twahingurwo kanitha tha ici Kamauri gutire na mbia no atiriri mwandiki wa story no reto wa boy mere wa boy githi ndagikiwite ni ucio wa kanitha uraugire ugu ini gutia keneke kanitha tario besha iroraga kuri ashirika tondu aharero a number of church leaders ni angirauga leader wa kanitha fulani ri ni uraugire uguo ni tondu ndigwiciria kanitha ona ta gathureke thia kana ta PCA kana ona iria ingire sitikeba kurugamia no cia berugamia mitaratara yo thi wa na mbere yambe icugurikire ngoro cia andu iria ingirikite kwa hinda riri ndigwiciria besha tuthomithitio gukuotia andu tondu hana tungia kuoti tuga ni mutongoria wa kanitha eriko uranegena ati ndari na besha kuhingurwo aya no ni waigua president aramera atiriri ni aramacokeria ngatho nundu wa uhuthiri wa technology ndumo na social media na aramera kono mahuthure nginya community radio stations ni mekuhota gukinyira andu na kuhe andu irio cia kiroho mahindeni maya maritu niguo na tukwanjia tuli marehaga rimwe mundu agakiariria andu tondu no gutire na kanitha no ni waigua ni maraka ya besha ni matie kumakio nicio ni mabema makio ni riri ni ngoro cia a Kenya iria hehenjeku iria si ndoe taruri marauga atiriri Njoroge wa Githĩnji atongoria a kanitha ihingurwo tondu besha ni njagu na miradi ni yarugamire hau no hona ni ndaga gwitikania nao tutige kuona besha tuone ngoro cia a Kenya iria thina mbere na gucakaya na kuhehenjeka page 6 ring nituragwetete muthenya wa ira na gatheti ni ratuonetie na wiki thiru ati mundu gwitwo Ruto ri agicaria giti giake gia president ri ndenda gunyitanira na atongoria a matura kana turaminire regions ri nitugeta ma provinces ri cia teneri nicio citawo region umuthi ni kuri o mundu uria ugaga
Ruto ndaenda kwaria nacio ona tondu tumete atongoria nduriri a ruriri tondu tari ona mundu gwitwo ri uyu muthomithagia university Hamani Manyora arauga atiriri the DP must appreciate that Kenyan politics is based on tribes and their kingpins. Ati siasa cia Kenya kamaure cikoragwo ciegemeirio kiria-ini no twiraga guku na no toy no wito yani ithu taruga ngotwero riri runari tuge twiro riri X hari agacumbire-ini haitu no tutumaga thia gaikare metha-ini akaria hando-ini haitu ucio niwe tuiguaga uria gutwira taru bicere yahurirwo State House ri no America na Gideon Moi atongoria ciothe ri no rikana biceyo andu makimiana rais maroraga witweha uyu imite ku ni wa kabira eriku na kwa wahana atia tondu taru ni haroragwo Kalonzo ukono ni wa Ikamba-ini ni haroragwo Ngiru ukono ni wa Ikamba-ini ukarorwo Gideon ukono ni wa Rift Valley na ni Mukalenjini ukarorwo guo Wetangula ni waku na tikororwo uru by the handu batikoreta ari ukabira niguo turi Kalonzo ndendaga Ngiru hau ni amurora no jiguaga Ngirwo Ngiru kira hau ni ndo atumia igutiga kioneketa bururi thirikari tena president atare shughuli na atumia no onogirwa ambition no kuna uria Kalonzo aroraga Ngiru riu ri bururi uyu uri bururi uhana oguo na kura cikagio gikabira no tetine gikabira no Ruto ri akona wega ri ndigubuata tribal kings yaya nie nguthi kuri abunge na Mukenya mwenyewe no naho hakerwo guthi kuri abunge ri ni riski tondu wa mbere mubunge ri angiaga guthurwo tondu aingi ni kutuikaga maticokaga ri anginyitiriria hari ngatheti igacoka igaturirikania ati Ruto na Uhuru ri ni ni guthoma tauri eri a beneficiary of ethnic mobilization ona ori niko hota mahoteri gucokaniria nduriri ciao kuria maimite nigetha matike president na deputy kugu gia gucokaniria ruriri rwaku kana ore gukorwo na tribal chief ungehota gucokaniria ruriri handu-ini haku ruria utaimite weri no wikore thina-ini niguo ngathiti ira njigua mukiuga ati ngemi ciumaga na muci woka na kimetha-ini kuma kwanyu ri woka na ki haya na nituge niyo kana ciake cia Rift Valley for example tondu twakiona ni mutongoria waku Rift Valley guku gwitu central kari ekwaria nawe ekwaria na bunge acio na kwaria na bunge acio magitia makaga guthurwo ri ageka atia niguo rugano rurari hari no gwati tondu kuratuika ati makiria ma 60% ya abunge ni maikagio nja hindi ya githurano no ni aretetera akaiga atiriri ni ndi taruto ri andu a muthara wa gata boda na aria mendagia mboga ri acio niyo ngadi na ona niyo makoragwo na kura no maheagwo horonia ni tribal kings yaya na heudo erika gatheti rego in an unusual praise of the Raila Odinga Red ODM recently the deputy president said only Mr. Odinga and himself with his United Democratic Alliance had the best chance to form a national political party nerega kuga atiriri ndu no amakiria andu ingi muno na agituma andu ingi manjie kwiyuria kakurathi atia akiuga atiriri akioneka akigathiriria Raila Odinga watara makoretwo mena uthu wa kiuteti ti uthu wa mikarire uthu wa kiuteti akiuga atiriri ni mundu ndirona ungihota gutwarana na mutaratara uria thio kiama gitu kia UDA kana UDA kirenda ri kana mundu uria tungirutania nake wira ri kuringana na woni wake na kioneki giake ri ni Raila Odinga ureciria mari uthu matiko no uthu wao no wakiuteti kana ona ngoni hari uthu ri ti uthu wao ni uthu wa arumiriri yao tari wete ni ndi murumiriri wa ODM ndona mundu wa UDA to nona Ruto na Raila mari eri toguo twina he turi ithuĩ ri mekwaria wega muno no reke hoke ri gutisia kana arumiriri no mari eri matire uthu by the way no ngithi social media ri atatia matirumanaga andure handu gakora ona meta na mganga na mwizire no ritwa ria gisiasa no ungithio makore mari eri gutire aya ni tuthie riri tuthie page 4 andu ni maroragana muno kana twajie na page 1 na turore nigetha tuthie tuingirete page 4 mundu uyu atia na miaka 19 na kihana kimwana yaroneka ta ikangetia matuko ni wakuria kundu gugwitwo Githumo Nyalenda Estate niki arekire araikaraga na cuwe so ni septuagenarian ni kuga mundu wa miaka 70 nginya 79 bakiroga hauda witika octo riu tore ni septu yo njoroge wa na darasi hare Camp John ni septuagenarian 511 akiri miaka ine wedo ga 70 guthina iguru 70 nginya 80 70 nginya 79 ri mundu cio tago septuagenarian riu cio yororagirwo ni septuagenarian ni kuga no miaka 70 ine aroragirwo ni kimwana giki mundu wa miaka 19 no jitikirio na gitio ndimwite kimwana kimwana iki kiroire so we uri omurerete
kia murenga ngingo tamburi ta ng'ondu ai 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 kia murenga ta ng'ondu ri gitutigera hau kiroya kiongo kiu kiria ikira karatathi kirathi na kio borithi kirathi na karatathi kau borithi Kevin Okal Odhiambo tabie page 3 na kuratuika gitirateithagia Showe na gikunywa njohi na bangi muno na kiana nyitwo Showe agathie gukirutira nginya bodi igua no kiranywa bangi na njohi ati Showe agathie agakirutira bodi kioka muci gikamurumia no rimwe ri hanini tu Njoroge aciari aitu ri ndikwenda kubaria muno ri rimwe aciari aitu ri ni tutoreretaga ciana njaganu mucie anyitwo athi wa murutira bo niki ndingeruta ukomagiriria matumbe ma nyoka yes we muciari mwana waku kamwika ati na ndarigo niki giatwira ha mature na 21 na haria 19 ni uria moigaga ati no mwana muciare ndateago riu ukirera mukora nyumba tondu mwana muciare ndateago agacoka ukugera ngero giki kihuraga Showe gititeithagia Showe no ndu ona ndo itura niguo maroiga wira wakio ni guthige kanyua njohi na gikagucia bangi okagwitia Showe irio tari muka na Showe kianyitwa agathi ui achiria ni toto yangu yaikie bucket kiongo ya kiongo gia Showe wa miaka 70 na niwe wakirera no uriguo maundu mangi umenye ni kiri giatwarwo feg gwitagwo atia guko wa mumu nona gike nini wa mumu ndi na thukuru itwaragwo ciana iria ciregenyukite nigetha igakirungwo mitugo ni thirikari Showe niwe wathire kumuruta na nikiri gia corona na gikoragwo na mithogoto mingi muno nginya bangi he is a bank smoker na gitura thome nyumba kagundo ri mwanake na brothers igakararania nundu wa irio kagundo ni ikamba-ini oha kianda Machakos kana githeri makararania umwe akio icambe akihura uri ungi mutwe kimuraga hau irio haya na gukuguo Kirinyaga ri he athuri ri mararagia marutaga mandikitwo wira kwa mundu maikarania ngano kurugira kitchen no kurugira nja no kuraga aroragirio cio ngi riu turakirwa atiriri na ndarikana ni wa muratha mukiria nake ira thaici marakara maiguru muno kaundu kanini ni karatuma mundu eke ati yendi akuria mundu aigite riri ni ona ngari uria igakaga mutingo efara nigetha tu okinye ona ndari na ngari ndiri na ungikaruga ndigukuria no wakinya ni haro kana toria tugatharia njata riu mundu tu ara provoke hani ndikana ma stress na kiria maingihite nduri wira tutiri turahona ironda cia ngoro makiria ni ndu wa gukwirwo kuhingirwo no ende magehingirwo ni ngoro ni rituhaga ni andu ni arakaru no uyu wa bangire na uyu wa ngea Showe ri ucio nake riu no urigwo no amaroraga naya moraganite no turore no kai koru ona mundu mwe wa psychologist Philomena Dambuki aruga the positive efforts to tackle COVID-19 have negative consequences njira ici turero cia kuhingiriria andu kuigana wikira migiko na kinakiri cia tuma andu mahingire marakara na maruru arafu ndungi kwanja muru muno ni andu gukwirwo na ndunagia kanya ga kugira mundu wanyu horo nginya kumuone thibitari na kuhingiririo nginya ndungeta kumumon uria kwagiriire riu ni ironda wongererwo ingi na mathina mangi wongererwo ngoro ati tuhana ngari ikomete gakirania yes umihutia igaga kamutingo efara wakinya ni ugwitikia kinya na ni fara na menyegerete na igite fara ona orakiona nginya micii ni urathorio andra muikaranagia nao ndenga ni muthuri kana mutumia ni arenda tu hutia hanini kana njira kaundu kanini guone mundu aripuka kuhana yani hana tariki gwetagwo gwika atia gutawikira bomu na matukoya na mathungu maria me mwiriri etereire tu kaundu ge gutiriga na maundu maria mangikwo ni moru muno atuike kiria itagwo ata mundu wa muthemba ucio abruruke nitagwo hysteria gado hysteria mundu hane ni gutiha kiundu kiume na ku thiini ona taru ni gutiha mundu aratiha no no ndegwe tihaga nona ndegwa ndui ugwe tihaga iroria ngihitie hingurirwo hau uguo kiugo urohetio haria hingiro erekio nginya muciando ni marathorania ni muciando makaiganira mutingo yes turakirwo no wa murathaira nginya muthuri na mutumia riwe ukaigirwo na waciko ona orerwo atiriri wago ndukurehe mbia cia muturi ndugoke guku kana okerwo maundu maritu no anarume ni marakwira na ru nginya gwa kunywa kuria mangithi maikare thi marie makinyuaga ri gutire enyuagwo yake ni emwe manyua ni ndwa stress ama manyua ni getha macamanie kibiashara na nge manyua ni gwikenia ugo ruo mundu ni ariga kiria gitumaga athie kirafu koguo na akora mundu ikarire kasina tabu
ndukana mutwire njohi ni nyuagwo ni mundu utari mbeca ini yake kuri nthi yakugurirwo wahe ni gutire ati kugurirwo ndungiigurirwo ugurirwo muthiru ucio noke kuri andu akirafu mathamaga irafu ngurira kuria no igwa ti luxury tikindu ino ni luxury ya basic need ni kuria andu mahana guo no reke twitikire atiriri kwina mathina maingi muno micii na mundu ona farafara kwanja ngari wona mundu tia kurakara mundu no akuringe ni farafara ni kuru andu mundu menyerere basi tunaendelea tutonye karatathi namba ndeka ithano cia ngathĩti ĩno yes kana hena kindu akenya nona ni mararakaria ni ndu wa mbeca cirakombo no ni twerwo haya ni tuthie page 12 tuone hanini page 12 orokuhutia tutiguikara ho page 1 2 iroiga atia ni etagwo presidential lawyer amumenyo uyu Fred Gatia Fred Gatia ri yes ni umwe wa andu aria mararorwo ta magituika chief justice magihuri ithenya ria ni umwe wao ni aige no ni umwe wa ni umwe wa rugano rwake ni ruheanitwo haha nego kiro maundu maria mega kuratika is qualified kana ni akinyitie ikiro iria cirendekana no ni arehe mogaruku maria marendekana thiini wa kiria witagwo atia kwa modoro magoti ni kiuria kirorio mundu ngenda guthoma rugano rwake rirwe hau ni ruraihu muno tukita kuruthoma thaa ici haya ndona warugama katuni ni katuni keno ndukungenetie page 16 ni keno horo wa andu akwa andu akwa me haha uyu wikarite atari na shati ri ni ndamumenya na kumurora uthio katwekerirwo haya njoroge ni andu akwa maya ni ma president maria ngwiraga kama uriri ma dictator no ndugiga ma dictator taruo aya ni othe ni andu akwa aya na ni andu aya ni andu akwa metagwo riri akuongerera term limits ska extend ni getha mundu ature gitini ni andu akwaya uyu tari na shati etagwo Vladimir Putin ni aracenjirie watho kwao ni getha akaritaya 2036 agire gwathana nginya 2036 umenya anakorwo president agacoka agatuika prime minister agacoka ninge aracenjia agaguthi nginya 2036 ni andu akwa ni ndakaragiria ni uria aragia kande wetagwo Nalvani niki Nalvani ukararia president takiguga imu acha mutio ndungikararia na njira ya kurehe social disorder gutire thirikari ya mugoma na gutire mutongoria wa mugoma ni wona uyu ungi gwitwo Museveni ndakuriga na yellow ane tukumagweta toti ya gwitu adi kuhurwo ati ya gwitu uyu wi thutha wa Putin ni wa mumenya uyu no uyu akire wa haha Eritrea Isaias Afwerki na ni muikaru ni wona thutha wa Museveni hena my friend Kagame Kagame de kuriga ucio ni mundu wito ucio igire na kiandagire wakiona yange uyu no uyu hana tari wa kuria Gabon ha hena andu wa Gabon na wa Gabon yetagwo atia Omar Bongo Denis Sassou Nguesso wa Congo ituorongereire wa Congo Brazza aya uyu ngewena taidu ne dira hana Museveni hana Mugabe na Mugabe ni yakurire no uyu na taidu ne ri ni uyu mukingi uyu wana haha South Africa kingi uyu hikanagio mwaka etagwo Mswati hana andu acio uyu no riu ri na njira matie ane andu matenda kweherera na uyu arathimirwo arehurirwo x-ray ya githuri aroneka ndi sawa I'm normal and healthy na extensions kuongerera kiria tikuga ati mundu ni akiga na reke ngwire andu ani manyitithanĩtie mabũrũri mao na magathondeka mabũrũri mao taru Uganda ndathoma ngathĩti ira kaundu kangĩ tutanamuramura nona fertilizer iria njaga nona ici kurima hatari fertilizer gwetagwo ate organic Uganda mesawa ona andu ngine marauma Kenya magathi ku invest Uganda kurima kuo to migunda ku ne fio haya indo cio Uganda ciraithi gukira citu muthuri aikarire gite kiu kuma 1986 tuthie Rwanda gwa Kagame arugamirie mbara ya Hutu na Tutsi uri waigwa marwite ringi mucoka mumwire ati ehere ati tamu limit tuthie Russia atiriri Kamau ona tukimaroraga yangikwe to mundu no agikwe ni urona kuraihu muno ukiugo nyo haha rora umuthi uyu oro wake gukua ri wi kuraihu rora haha turi umuthi uyu na ku ni gukeririra Putin we ni Russia ne bururi
wethagwo muno ni America wari super power tene we USSR muthuri uyu agicokere hau ni andu aniega kwari Mikhail Gorbachev Boris Yeltsin gũcoka Boris Yeltsin eherare niguo uyu ingirire uyu ni wa nyamu yetagwo KGB ni KGB KGB ni ta mubiraro gukwe ta mujeshi kana ni ta NIS Mossad ni ta NIS kana ugirigithania on intelligence ko ta NIS wa Kenya thiko ire matu koguo ni amenyaga riri ni amenyaga kiria gitagwo ati ni amenyaga thiri ciothe cia bũrũri ucoke uge ati anga ehere no data limit cia andu aya ni niguo gukwendwo mabũrũri ni andu ega kugia na president wa gutura ni andu akwa acio ni agiko ni mwega agiko president ni mwega ri tugitinda ithurana ni ko mabũrũri mangĩ guko kwanyu ri kwanyu ni muthuranaga after miaka 5 tarugama page 19 page 19 yes ndarigo niki gwathi page 19 harega kona ine pio the last column page 19 title tathoma hau tondu horo wa migunda ni ndarura harerwo atia nigetha ndaure issuing of titles for ranch delayed indefinitely kuheana gwa title kwa ranch ni ngoda ujere ranch yeretwa atia issuing of title deeds to Embakasi Ranching Company shareholders that was to take place next Monday has been postponed indefinitely, further stretching shareholders 45-year wait for the papers. Niki getuma kwambe guterio. In a public notice, Lands Cabinet Secretary Farida Karnei said the issuing of the certificates has been postponed in compliance with the COVID-19 protocols. Kogwa andu matireciria ati ni thina wekuo ni taito ara maraheo taito kule kwa Embakasi ni kwamba kurugamio kwa ihinda nginya ni ndu no ni horo wake ni ndu wa COVID twacoka ri twehera matho matehererio ri gucene magana title deeds kabisa title deeds ena mbara cia Nyandarua ci hau we otigana nacio cia Nyandarua kado dona hau ka Nyandarua ka bodi ya Nyandarua kana hara riure page na nigwita wa bogo wa nyamuri muthenya ungi ni uhoro wa thongethi page 25 ni ukuona kwina ikundi igire irarwa cirarwira utongoria wa macani page 25 kudikiretwo riri Kenya Smallholders Tea Growers Association ni Kestega na kingi kiretwo Kenya Union of Small Scale Tea Owners kiretwo Kusto ni maundu ma negucaria mundu gwitwa wa bogo nigetha ndaririe wega thini wa kahinda gokite thiko ciokite tumenya niki kiraria kingi tondu harone ya macani ironekaga te guthira kwa thurwo ma director no ironeka ningi te gwakiriria na njira ingi haya tuthi page riri wa muisho tuthi page 32 page 32 na igetangatho kihaha kia mundu njui page 32 okuite page 32 mundu okuite njui wetagwo Bernard Nuthu Kafutu ucio ndawa Bernard Nuthu Kafutu turarutaga wira nake guku ni wa guku turarutaga wira nake kwa ni kule Marmanet ni aratutigire Bernard Nuthu Kafutu ucio wina itaga shati yo ina ni t-shirt ya polo Kafutu demowe Njoroge kuma mwaka wa 2000 rĩrĩa ndokire guku 2000 arakoretwo atiga wira guku kwa Media Services ona ni handike formally of Royal Media Services arakoretwo acoka kuria kwa muci kundu witwa Marmanet ni ugikuwa ni rakuona na kuria riu ekundi kwa ararwarire ararwarire kahinda kanini aracoka aratutiga akahurukio muthenya wa Juma mweri 10 kwa Marmanet kule kwa gwitagwo Oljabet Sironi ni kundu njui muno Kafutu uri pole sana kule family ya Kafutu na makiria nginya athuri ya kiama mwena ucio tondu arari muthuri wa kiama Kafutu ni atoheaga lift ni niwe wato ni ora ndeithirie kuya passport ino njeru na ndeke ngwire ni mundu teithagia andu no na mundu teithagia andu yara mundu wa andu ari nginya kuria kinyonia ukoihuria haha ikona nona na ndirakwira mani yaumire ndo yararekerea move and shaker no ine na andu kuingira wabici uguo ri kiria arenda no nginya ngira umire nakio ndikanaga tukuaga na ka Suzuki
akwamira na haki ada tugagatindika tena arai mundu mwega kabutu ni ahuruke horo bye bye my friend pole sana kwa family ya mundu wetwo nuthu wa kabutu tugicokerera tukurora gatheti ya The Standard. Heno ndo ndiraiguira Prita. Na hindi iria nie ngahota kuhikia Prita. Ndakwira na ndigakurora ringi. Ni wanyita. For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance. This has been Medifax for Panadol. Registering in the Viusasa app is now as simple as 123. Get the app on Google Play Store. Open and enter your current phone number. Kisha weka password and your preferred username. Halafu tap register and start enjoying the new world of Viusasa. If you experience challenges or you're unable to register, call our helpline on 0709 767 000. Viusasa ni yako sasa. Rengetamu Products Limited hada mbegu cia marenge eke mwe cia 10,000 wigwatire faida ya milioni 1 thutha wa mieri 3 na no uhande rungu rwa mbembe kana mimera ingi. Ni urenda wira wina nduka kana ngari ingiendia mutu uyu wa ngima ngana no curu utukanitie na marenge mianga na indo ingi. Uhoro makiria hurira irungu wa marenge thimu kugerera 0725 788 921 Murang'a Gaturi Kigetoini. Tuingie kwa gazeti ya The Standard. Yes. Mr. Kamau ya kanala gazeti la ni noti ya ni jarida onagio kwa jarida gazeti la The Standard ino yandikagwo ni ya gikadi yandika na muthe kwa story yake ya gikadi no tukumirora riu ri bica no ibere ni atongoria ni ukumamenya ni tukumamenya twire ni ya nundu wa mundu tamoe hena Dr. Mukisa Kitui tani akoragwo mubunge wa Kimilili niguo ari mubunge na ari minister no araturite kuria ruraya wira munene muno wa thirikari cia kimabũrũri kana wake wa Umoja wa Mataifa ni tagwo UNCTAD etagwo Mukisa Kitui ni hindi aracokire riga ni arenda gitura gia president haya hena Charity Ngilu hindi arugamite eta president gitura kia president twaugaga Masani ya Ngilu Masani ya Ngilu tondu huthagira tha kire yake ari tha masa yani ikihinda giki ni kia Ngilu Masani ya Ngilu na kari yaga ona kiambu ni athureirwo andu kiama giake kari SDP ni ndakiririkana Democratic Party na riu kiama takiu giathirire ni kine SDP kiama kina ritorega muno hena ugi hena mundu gwitwo Professor Kiputha Kibwana. Yes. Uyu no amona ari mutongoria wa makiria gwa civil society. Riu agicoka agituika governor wa Makueni. Na kuratika ni ageretie muno guthondeka county ya Makueni. Ando Makueni ikoro turahitia no mutwire. Haya. Hena governor wa Kisumu. Professor Anyang' Nyong'o. Professor Anyang' Nyong'o ria mbere ngari senator ari senator wa Githumo agicoka tuka governor no mbere wari mubunge wa Kisumu dikane town east kane west ari kiria haya hena mwaria wa tene wa thirikari riu thaici ni governor wa ritaria keri wa county ya Machakos gwitwo Dr. Alfred Mutua na ndarenda giti gia president. Very good. Yes. Haya hena mundu gwitwo George mundu gwitwo nditwa riurire James Agri Orengo uyu uri ni ari arugama giti gia president onake etiguo igatene James Orengo na ko demora ne tona Raila no riu ni macokanirwo na Orengo ri Orengo ni mukari ni ndirikanaga tene ni amwere nona ndino kwari na riri bara yake ri akurwira wiyathi wake ri tutaka second liberation ri regwa kwina matifa arufia ari ongerera Orengo ongerera Gitobu Imanyara kirito murungi ari ho ni kirai na muite mongerere hau na Raila niyo makorome a second liberation kogo na thaici ungimuona ukona Raila ho ungiona mundu gwitwo Orengo Raila korogo ndagaga riri ni tani nawe wono
noyo menyo noyo ge haha indi no njũragia ha kama haya nduke kwi governor wa kundu gugitwo Kilifi Amason Kingi Amason Kingi ni akoretwo akioneka tarenda gucokaniriria ruriri kana nduriri cia kuria gicua-ini kuo ni mundu uroneka ena utongoria thiini wake na governor oyo Kuti ni governor wa Isiolo na ari minister before riu othe ri marena na mucemanio mathaa matandatu mukawo mwe guko Nairobi ne tuthie page 6 ni maracirire muno athuri acio hari mundu ungi marari nake kamarari uguo mari kwe hatingikiaga andu angi no acio nio makigwetwo na maracira muno Njoroge na mucemanio ucio ni wa kurumiriria ungi wari kwa Raila Karen na kuo gugicirwo muno riu ri kaingĩ atongoria mangĩcemania gũcira rĩ ithuĩ andĩki a mohoro rĩ nĩ twathathaũraga mangĩkorwo magĩka nĩkĩ kĩraragĩrĩrio na gwatuĩka atĩrĩrĩ maya nĩmo maũndũ marĩa mararĩrĩrio nĩ andũ aya their political identity tũgũkorwo twĩ mwena ũrĩkũ wa kĩũteti na kĩama kĩrĩkũ kana twĩkũgerera ngari ĩrĩkũ one their roadmap to 2022 to nio kari na twambe tucoke mbica yo ringi tukiroraga uguo ukanjira uguo tukorania kwina governor mararikia tamu ciao etiguo Kingi Mutua na mundu gwitwo Kibwana acio ni mararikia tamu ciao magathie ku one haya then maracoka marari uhoro wa and how they plan to take the political battle forward na uhoro wa kiuteti tondu gukona ucidani munene muno wa kiuteti ri tugacindana nau na tugacindana atia kwina a team of experts and lawyers kwina gikundi kia andu marerwo ni ataramu a kiuteti na mawakili marathondeka memorandum of understanding ni marathondeka ngwataniro iria kana ni marathondeka riri iguano kana girimiti na ni gugwikika micemanio ingi mingi matuko maroka tondu aya ni maranyitana uguo mari tareke tumacoke ho ringi tuone mbica yo ringi andu acio manginyitana na kurachika hihi ngwataniro eno ri na angi matari ho ri kari ngwataniro Raila angenda kuhutha aratonya wikuona urengo handu ri ni twacira uguo twoiga ri ungikona urengo handu ri no wiho hena Raila hau haya ungikona haya katumagwete ungikona murathe handu ri president ndari haraihu kana ungigwa murathe akeria hena miario kuhaniririe na president haya ungikona kana igwa Soi mbunge wa Soi etagwo atia Caleb Kositani kana ure wa Kapseret acha ucio tiwe kerea ni uyo Kositani kana Murkomen ungigwa cieri maria me handu ri ukamenya Ruto ni hau ungikona Njoroge handu ri kama ndari haraihu riu ni uhuthu mathondeke ngwataniro nikio ngathĩti roria ino ni ngwataniro njeru ya Raila na ni uhuthu tondu ni kuragicirwo page 3 tukirikireria ni mundu gwitwo Albert Gacheru wa Maito Albert Gacheru wa Maito ni arakuire na aruĩrĩire aini miaka mingi tondu menye ni wakiri ni muthomu by the way ni muthomu arari muthomu arari na miaka 59 na muthuri uyu ana cinero indo ciake agihuranira ihoto cia aini ateire indo cia mbeca nyingi muno between 1999 na 2003 nginya akaina rwimbo indo ciakwa ikihea ana hurirwo thimu cia mikana akerwo werora wini waku tigana na inia yangi guciria wini ni uri gukora muno ni kuri cartels wichina uhahami no tunyani na maundu matari mega ti andu othe makorwo mari wendi mwega ona uri andu othe murutaga wira na aria muikaranagia kuri andu wega na kuri andu makao matage kwendera wega mundu gwitwo Gacheru wa Maito ri anoka Nairobi maguru meta Kasarani ni kwa gatigiti Kasarani ni Kasarani no nya ni haraihu ni Kasarani ugigakinya ukwaje ugigakinya haha Garden City ni wamenya ni ukorwo tinangite nginya thigi no gatuika tuhiga no thiga na tuika tusu neta kilomita cigana no mundu no athie kilomita 10 na kindu no uthie no 12 kwaja ta thaici bara yathondekirwo ri kwa maguru ri ni uguka no tanjira wambe ukomba ukinya haria Garden City tuka ndio ikurukire ukinya haria GSU okay utari wakinya utari ruwe Mathare wakinya Muthaiga ri ukinyire wakinya no kubado no haraihu no uthi maguru ne tulite mbea rimwe wone ti ne thiete rimwe riake ndagikaraga Isiri haria mulango kubwa rĩrĩa kwa Isiri ni mulango kubwa ni mulango kubwa kuma mulango kubwa ri ndayuka nginya Nairobi maguru no riu hoti haraihu gutira otho no gatina na hindi okire kijana no kuma Kasarani ni haraiha imwe cia nyimbo cia kana ni ndege ciikiraga ngogoyo ni ta Mwendwa Mariru na Mumunya mumunya waremwo mumunywo
ngaro ikira sana no herugiro kerera kwa riri rero kwa tene ndaguteire haria huragira muhiki akamuria atiriri my dear shut down tene ndaguteire no roririkana ati kasi ni cia kushima Nairobi kinyete o miru na mutumia ucio ni hari party tu ni acokirie ati riu turithagia andu turithagia mburi tuti arari mundu mwega ni tagwo ni ndaguteire na ni rwimbo rwega ni muno page 4 kigeranio gia KCP kirauma in 2 weeks time kuratuka ni marikitie kumaka igerio iria cikoragwo na choices cia ABC na D riu kira gitigarite kumakwo na nikio kiramakwo tha ici ri ni insha na composition niyo no nginyo make kaho ugoma kimwe gia kimwe tuthie mukombero kwina mukombero page 8 turekia na gatheti no mukombero ni nderwo ni mundu gitwa lead ni gukurite ni nguria ukuraga na gukuguo mwena wa western muno na andu maku kira kiriagwo ni miri kanyama ka turehagirwo guku Nairobi ri ni muri na ungiria mukombero na mukombero ni muti ukurehe mbeca muno aikoka muti kamwe ni kibao ri na ni mbeca nyingi na ni ngwenda muhanda gikuyu muthuri urona haha etagwo mukhwana ri endagia mukombero no muthenya thukumaga ngirinya on a good day kwendia tumengurwa ona tumengurwa kana tumitutu twa kore tumengurwa endagia kamungurwa ka uthi kuhanda tondu bururi wa Faranja ri kwina demand nene muno ya mukombero tabe ujiri atiriri mukombero uteithagia mwendu na mukombero muthuri uyu ori horo wa mukombero ni ugutaura and make sure ni ugutaura ngayo hecigo njega asked how mukombero has been beneficial to him we mukombero mukwanari uguteithĩtie na ki mukwana smiles timidly agethekithia and says the vine has helped him have a healthy relationship with his wife ati kuma riria njiri kuria mukombero we na mutumia wake ndugu yao ni amatire no ataura wega a healthy relationship ni mukombero ni hotete kumatia ndugu yake na mutumia wake it has been proven that mukombero ni gutwiritio na gugathuthurio na gukamenyeka ati cleans the body system ni utheragia mwiri and boosts blood circulation in the body no gatuma thakame cere wega herbalists and researchers agree andu aria maragia horo wa dawa cia miti na andu aria mathuthuragia that mukombero is a good energizer and increases milk production in breastfeeding mothers and even dairy animals ati mukombero ni tumaga atumia magaithia iria wega iria rigaikuruka wega mundu ucio agacoka nginya nyamu iria kana tuge mahiu namo kana ni tuge ni ng'ombe ni ikurukagia iria bio na ni research yeketwo ni andu maraheka gitio andu ta Isipe Kenya Wild Services Kenya Forestry Research Institute Kenya Plant Health Inspectorate Service na Kenya Agricultural and Livestock Research Organization na all the makoreto my research ya mukombero kuma 2011 ni utika mukombero ni ongagirira hinya wa udrume muno taho igwa ni ongagirira thakame gacera wega ri ni utumaga arume maigue me sawa tondu hindi thakame gucera ri hindi thakame gwika atia ni gucera ndo niguo ira uguo urauga ii na mukombero ni uriagwa muno ni arume kuma Nyanza Bugoma Busia Vihiga Trans Nzoia na Uasin Gishu kuru wa uria ndidaria mukombero ona ndidaria ni ngwira alidi ni ekundehera uria original alidi ri ukuraga na kukwao ni muti wa githaka wari ni mahuti ma githaka na ru kwegwo muri mundu warehero kanyama kauto ni konureri uria agaka gathi ka nanja to ni kahora horo kau ko mugathi ni gatiriagwo niguo njira nawe ukiuria ri ukiria ki ukiria mukombero ri tondu kwatuka ni sex and hands ri ndugakorwo iguko afici ndugikorwo wi muci aya thengi muno ni tugutiri hakumura ngatheti muthenya wa umuthi na kama umuthi ni gukorwo ngiumagaria my brother kana my friend ndimwita my brother tumita brother huli tawo Paul Jogona pole sana gutuguthi kumumagaria haria hao na aria matekota gukinya ri igogona ni gukori kimemerekio na njira cia ukinyaniria tondu no igwa riu ni ndu wa protocol cia kiria ni tukumera uria mundu gukinyira pole sana na ni ngwenda kuheana pole kuri riri kuri family ya muthuri ogwetwo Ndungu wa Ngaruya Ndungu wa Ngaruya ni akuria Red Hill kuria Kafuko Kiambu County ni arahurukire
ndimere pole sana cio nĩ andũ aitũ pole sana mahinda-inĩ maya maritũ andũ andũ wa Ngaruya akũrĩa Red Hill pole sana twĩ hamwe mahinda-inĩ maya maritũ. Ona my brother ũngĩ wa gũkũ gwĩtwo DJ Covenant aranjĩra nĩ aratigirwo nĩ brother yake gwĩtwo Daniel Kĩhoro wa Kĩnuthia. Pole sana DJ Covenant nĩ gũtigwo nĩ brother yanyu aranjĩra mũkamũthika rũciũ kũrĩa kũrĩtwo Maraigu Naivasha etagwo Daniel Kĩhoro wa Kĩnuthia. Pole sana mũndũ gwĩtwo DJ Covenant. Mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau wala netigeithika muno mundu gwitwo Gregory Mushiri aranjira hindiro kwena kwanyu mucii kwena andu maranywa drugs na maranywa njohi icio cia gupindukia umenye ni ta guikarira muikarire kindu gigwitwo bomb ni ta bomb muikarire na nikio urona andu makihiukirwo na ihenya koguo marakara ni marareho ni undu ucio wa kuhuthira ndawa cia kulevya mundu gwitwo Kajoni aranjira andu mendumiriri ciake cia macaka kuri mundu gwitwo aranjira atia kwi mundu gwitwo kwi family ya Albert Gacheru wa maitũ pole sana raiga ni murata marari arata na ni aramateithagiriria muno toguo aiga kuhurana na piracy ucio ni mundu gwitwo Kajoni kari ukithirukio ni muini muno ni akire ona akire gogoyo nyimbo ciake cikire kuria mwisho wa reri na Kinyanjui Mambarita na rwiho tuthiraga akiria go promote inoro ndaruo leo mwana kana gatu wako inoguo gakero ni guka irutaga ateru boru Kinyanjui Mambarita githongorinda ndiriukaga kumuthinda guthaitha rekia washuka ni ndari yakwa ndega na mundu gwitwo Kamiri wa St Mary's kia Mafarari ni nase rajira kinya ndomiriri ciakwa cia congratulations kuri thego wa mutahi ri ni wa kuri gwitwo kia Mafara nake nda ngwicira no wa kia Mafara kuria Karatina koguo ni ndoni ni atikire moderator wa kanitha wa PCEA. Hiyo ni mzuri. Turekire ho nigetha nyite mugeni uria twina kiogeni guku thiini wa studio etagwo Dennis kuhana atia ni kwega muno uhoro wa Dagoretti South na Nairobi yothe utire na uru Dagoretti kwi thayo ingi muno no turakigeria kuhurana na murimu uyu wa corona na ndera na he ni kurakiura ni kuraura he ndera gwati hari agithijiro kire kia Dagoretti riko kina utonga mwingi muno kirehagira Dagoretti na niguo GDP ya itu ya Dagoretti iguru muno Neo na ngoro de sales mana wa cash crop itu cash crop itu ni nyama ndio agithijiro yes koguo ithu ni tukiri andu a biashara andu a Dagoretti niguo na ungikaria kanyama kega ona thiini wa Nairobi yes umenye kihumo giako ni Dagoretti kuthija gutangombe cigana hihi muthenya tuthijaga ngombe nyingi ndirigite kurora the current figure no ni ithu tufindaga na andu aingi a Nairobi na nyama other than githijiro kiria gina kuria Eastlands kia Maiko na kundu kuria kungi gwitagwo Kayole giki nikio kinene fiu no gwiciria Dagoretti nikio kinene na ni thoko nene muno ona andu aria maumaga na kuria Kajiado ni ndamakire Mathai andu aria maumaga kuria gwitagwo Narok othe moka kwendia mahiu mao kuu kuona kwina Mathai maingi muno gitumi ndungimenya no mu Mathai na no utari mu Mathai thini wa Dagoretti ni undu wa biashara iria tukoretwo tukirutithania especially na andu akuma Kajiado na Narok gitumi kia ngurigo ni kumenya ati andu ngi ni mahinyirikite muno ni undu wa mawira ni undu wa COVID-19 na ndiramenya jeshi nyingi ni koragwo kana jeshi nyingi ni koragwo kihuthira githijiro ni maragukaira ni makaite kwina mathina maingi muno no ni turakigeria guteithania na andu aitu kuona uria mata kuhinyiririka muno no iyo biashara itu no irathi na mbere although ni ngirithi hanini and hopefully wana kwahinguka nitukuhota gucoka wira tukirute wira tondu ithu turi andu akwirutira wira andu a Dagoretti ndiramenya ni mukwaria cigi horo wa BBI na Kamau ni gutwira kana rege ni rugamite tondu kuna marigaga rege ni yarugama kindu kunjokeria thaa ici haya rege kana ni rumba icio ni mukwaria na Kamau asante sana thank you ucio ni mundu gwitwo Dennis Waweru former MP wa kundu gwitwo Dagoretti South ona no koretwo gitongoria committee iria retwo steering committee ya BBI na meko makirana Kamau akangetha maundu megi horo ucio wa BBI na haria ikinyete na
mwĩrori wĩna ciũria nyingĩ ũngĩenda kũria namba ya SMS nĩ 2288 nĩ thaa rĩa thaa igĩrĩ tũkona mũndũ mwĩthĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a makĩria wadi ya Gaichanjĩ wĩtagwo Moses Murege niwe MC ũrĩa tũngiuga mũnini kĩmĩaka na nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũgambo wa andũ ethĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Maũndũ merĩ tu Njoroge ũtanathiĩ one he thengio he mwĩroreri wa twĩra katuni-inĩ ĩrĩa tũkuonaga rĩ ũcio wĩna taidune nĩ Paul Biya wa Cameroon. Aya then wa kerĩ hena mũndũ wa negena atĩ nĩ twaingĩrĩra kanitha nĩ twaingĩrĩra atungatĩri kaĩ marĩaga kũ tondũ twauga atĩ marauga mahingũrĩrwo tondũ revenue yao ĩthĩ na project icio nĩ ciarũgamire rĩu ũria atĩrĩ Kamau Njoroge let us be fair to credit mnafikiria wanakulanga wapi? Okay sawa sawa, ni wega na ni woni wake na tutigiria mundu kuruta woni wake na ni wega na thito kurita woni waku na woni witu ngia gutwarana ri hatire handu horite ndethe no gucere turacaria kihonia ngeithika muno we wa waigua warara kwa hanini no ndukamake tutima na uru. Asante sana.